gwitwo barabara-inĩ ya kindu gigwitwo Thika Road na kuo tukirore Thika Road igikaire atia kuona ni twakimurika kundu gwitiganite Thika Road nayo tukirore andu marakiuma mwena ucio na ni yukage kanyitana na kindu gigwitwo Kiambu Road nayo tukirore iko aje na kaingi tukora tutanyaga ikorwo na muthianiro wa ngari o hanini icigo itiganite ririkane ni gikoragwo ikindu gigwitwo rush hour kana ni mathaa mari andu makoragwo magigiuka wira na rehi marakiumira shift cio tuko koguo tukiingire kuria barabara-ini ya kindu gigwitwo Thika Road kana uria wagukiona ha yandikitwo Embu Nairobi Highway iria rimwe ni ugakaga kinyitana na kindu gigwitwo Kiambu Road. So far so good kurigana na camera citu raikara kimurika haria turakiona hatina muthianiriro uyo othe we niguo ukagwitirira ginya haria area cia Professor Wangari Maathai Road gikiuma all the way ndakiona riu niyo Thika Road uko ni kuroneka gutire na muthianiriro wa ngari ni guthie muthi nironeka ikiri very clear kana gutakiri na muthianiriro munene tigo haru ino ni Murang'a Road gukingira hihi miena ya Nairobi na igakioneka ni yakinyitana o hanini kana ni hakiri na gukigucia but ni wakiona riu haria ukiri mwena wa Thika Road haria guikorana nayo Murang'a Road uguo niguo igitarie ukingira Nairobi na ukina hena icigo irakionania riu itiragithonga koguo na ni gicigo kinene weti cigo nini ni ugufatara gukorwo ugiki exercise kindu gitwo patience ugikingira mwena wa Nairobi inyitanite muno makiria guko ni ugiitirira kindu gitwo Murang'a Road ni gukingira mwena wa Nairobi ni haria Muthaiga Road haria Muthaiga roundabout ni na ni wakiona nigetha igiitirire ikinyitanite muno makiria koguo we mwena wa Thika Road ni urakiona area cia Muthaiga urio igitarie igiukana ni tutanyaga haikorwo hahano nayo Kiambu Road ni wakiona uria kihana nigetha yuke inyitane na kindu gigwitwo Thika Road Kiambu Road nayo ni rakiona uria igitarie ugiuka gwitirira mwena wa Parkland mwena wa Muthaiga nigetha ukinyitane na kindu gigwitwo Thika Road Jitikiria gikinye barabara citu muthenya wa umuthi hau nigetha tukorwo tugikinyukia thiini wa ikereka ringi ikereka ria Kayo Karuriri nitugeneirwo ni mubunge wa kuria mwena wa Gatanga Mheshimiwa Edward Muriu no tugukorwo tukiraniria nake na gutiga moko-ini mega mamundu gwitwo mai na kihumo ririkana no waranirie na ithwe ni ndithiete haraya muthenya wa Thursday no turiaraniria cia handa thaa 2 na tukorwo tukihariria nyungo ya rikiratha cia kihanda thaa 3 no kwa ihinda riri akuria na njira ya gitio ndukai kunyegenyora mutambo gitanga kia Murang'a atutirithie ketuthie kereka ria Kayo Karuriri. Oya gatho cia mwanya ni tondu wa ikereka riu ria mwari wa Ng'ethe gwiraga ni mwihoko wa kuria Kiambu koguo kuri ona mwihoko aya no wega muno makiria ngonyite ogeni oro ringi na nigetha tukorwo tugitirithania thiini wa ikereka riri twaingira thiini wario rucini rwega twina Mheshimiwa Edward Muriu wakiri Edward Muriu kuma kuria mwena wa Gatanga na nitukorwo tukiaria maundu meri matatu megemainie na uria akoretwo agika thiini wa mwaka ucio mwe wa inikiriria na muno makiria tukamurika uhoro wigie maundu megie uria uteti uratwarithio na mbere muno makiria thiini wa kamiti-ini ya jaila kana tukorwo tukigeria kuhungura thiini wa maundu matiganite na maria ringi watho ni katora hathie rimwe thirikari kahana teraunira watho rithoguo igakumirira ikauga maundu mamwe makorwo magikihituka no mbere nene ciamburi-ini hia karibu sana mweshi thengi muno murata wakwa na ndimukenu muno ndigukorwo ndiguku muthenya wa umuthi ndirigite na ngicoke nyambe njoe kamwe kangeithie eroreri aitu haria hothe maruma na ndikimere kuria Gatanga no thumbe na ruhuho na nyambe kurehere ngeithi cia Gatanga ira turatirie kuria gwetagwo Gatura tukendikithia andu aria akuru ciana cia ndigwa na aria makina mawathe na njuge mipango ni rathie wega kuma Friday last week nithiete na njira njega muno makiria na ndirameririe andu Gatanga kiria tureka gwa kahinda gaka ni maundu meri wa mbere ni ku make sure ati uria twamerire
nitukamekira ciringi muhuko matunyitira ta thirikari ya Kenya Kwanza uguo niguo tureka na turekera aria ciringi muhuko aria akuru aria mena mawathe ciana cia ndigwa ikundi cia biashara through Uwezo Youth Fund na Women Fund aria mena ciana ma university othe aria mena ciana secondary gatanga njuge andu ni akenu na makijange kugeithia ndagitheka muno na maguthikirira njira nene muno makiria na ndio makenagia muno to nawe waingira hara magathiti-ini matinda makigura we no maguragira ukamera bururi uyu hana na makwendete muno asante na mukira ngeithi ciao ndagitheka na wa mbere ona ere muthuri etagwo Matharau hara Gatura Matharau Matharau ebucire njega muno hara Gatura wenda kuria kanyama kega wathi Gatura thi ha Matharau na njira ngugeithia muno makiria mena maduta kou na kamwana acio nio marangana Gatura na njuguna mokurino manja ngugeithie twariti na kiroko ndakimera kuria ndorete amukira ngeithi cia nduga rwangoru ndagitheka muno asante ndathi hau ndu ni nguhetha nigetha kwasa ndire na mbira ya muheshi yo mheshimiwa no hagwetwo horo bigie gwikira ciringi muhuko na hena ciuri ikoretwo ikiuranio iguru rigi ma indo imwe ironeka itire iragia vali kindu ta avocado ndithite uru tiga ni wici wikuo no kindu ta macadamia ni magite mbeca cai no ndukoretwo ndio ukoretwo hana maundu makoretwo mahana atia Gatanga no taru kure gwitu nginya kindu ta kahua gatiri karacokia riri kana mundu ria araigua rugari thiini wa muhuko na ringi hena ciuri iroranio ona ndo maroria ru kindu ta mbegu ru macadamia mbegu ru kure gwandu batia ngimbo kana mbegu kuri niki kikoretwo kiria kiki nyambe njari horo wa thoko ya macadamia macadamia wa mbere andu maraguraga macadamia na njira nene muno makiria ni andu a China na ni hagira kawatho keho gakuga ati tutiga export macadamia matari processed na hau hara thina kidogo no ni watho cinacio kiro agicenjio wa keri umenye andu a China nao ni mahandi macadamia mao na njira nene muno makiria na koguo gakorwo ati demand iria iho ni demand ya macadamia especially mwena wa Africa ni thiete thi na nikiona nginya bei ona migurire ni rathi kire ha thina no kwira gugutire yuraga na ndikie to thoko cire ciothe thoko ciothe ithiaga uguo uthi thoko ituraga kuria matu-ini nithia ikambata igaikruka bata ni gukorwo ndu ni mekwiyumiriria tondu thoko itureka maundu maria magiriire magukorwo ati wa mbere thoko iyo mihingica iria yothe irekiritwo ya kugiria biashara ya macadamia thie na mbere nituthengetie koguo ni twina kindu gitagwo soko huru wenda kugura macadamia me processed mekuo wenda kugura matari processed mekuo na wakiririkane macadamia ni luxury tirio iria andu mariaga muthenya na koguo kindu gitagwo global economy ya thi yothe igikorwo ikihotoma especially mahinda maya urona kwina bara cia Ukraine kwina twa mahinda ya COVID umenye kindu to commodity market thi yothe ndiri hari iguru ihari athi ni hindi rokira na ngwiciria togo ndakwira uyora na ndikie na yona ona ni gukia na ni maundu magire nducio ni horo wa kahua na macani na njuge ta thirikari ino itu ya Kenya Kwanza gutire kindu turorete ta iria ririko ta kahua na macani tondu ni oi andu aingi mathomithitio ni kahua na macani na mainstay ya andu kirima ni kahua na macani na wira ucio hetwo mugathe deputy president Rigathi wa Gachagua na kono rikane turigite guthi conference kuria Meru na tukihitukia maundu ma bata muno makiria wa mbere tukiuga murimi ni anyite kahua gake kuma atwara githii-ini nginya rienderio
ndigetha tuthengie kindu getagwa turiani we tukaga gatagati mundu gwitwo Kihumo ni ndikani uwi murimi wa kahua matuku maria marariho maratiganaga na kahua gakara githii-ini wathi hara aitu gathanji atwara kahua hau horo cio gathirira hau ndamenyaga kuria gakonyoragirwo ndamenyaga kuria kendagio ndamenyaga bei we no mbeca etagirwo gutiri mbeca ihoragwo na njira teyo na ko turaiga murimi akonwe ura control aria meguthio kunyora kahua aria meku broker agent tondu kiria gwikite ni ati thina wa kahua ni ati millers no makorwo me agent no makorwo me broker na no aguri no imagine Kihumo ati tuta capping kwa capping ni kumenya mucamo wa kahua ati mundu ria uheana mucamo wa kahua ni muguri koguo angiuga ti kega agatue thi ni mwakorwo mugira kira gitagwo ni mwaga bei gutiri ni muguri agikorwo ni ora determine price ya kindu na koguo maundu macio tucenjetie second ngo ni mienderia ya kahua ongore kore exchange ni rahingurirwo na turahe licenses andu amagiriru nigetha tuthegi kindu tutaga conflict of interest na nigetha murimi wa kahua akinyerwo ni kaimukara kagirire ni ukoya kahinda karaihu muno hi tondu ringi reke ngurehe Kihumo kahora muheshimiwa wa keri Kihumo ririkana urari na kindu gia gukurio ni hindi turambiriirie kuhe andu fertilizer ya raithi na koguo production gutiri tondu fertilizer rari mwaka ucio urathirire fertilizer rari 7,000 na thirikari irokire ira subsidize fertilizer turaigire tutigo subsidize kuria tutikunyitirira kuria tukunyitirira ukuria na yoima 7,000 iroka 3,000 ino ya kimera giki short season ino ya mweri wa October na November andu aitu maragura na 2,000 gwaku ni kinyite ni rakinya andu ni marikithitie ona kira kina challenge ni ati turenda fertilizer ireho ithii-ini cia macani irio hithi-ini cia kahua ire ikuhiriria andu ndigetha thabari ya guthii kugira kuraihu ri inyihanyie no ikuo na wega ni ati ona murimi wothe urenda kindu gitagwo fertilizer ni andikithitie na koguo na hena system ya ukidistribute na kiria kwenda koguo yakinya immediately no kunena koguo njuge thabari ndaya yambagia na ikinya rimwe tondu tumite kuraihu muno especially mukurini wa kahua na no thabari oyo ginya maundu ma macani tau ni matwara conference kule kwitagwo Kirisho na nigetha ningi nigetha mbara cia macani nacio tuthengie tondu no kaundu kau turaiga gaturia nime agakoragwo ati KTDA nio maundu mothe na handu ha gukorwo ati makirora murimi manyita mbeca makamba maika maundu mangi murimi akariganira na handu ariganira makamukobithia no maramukobithia mbeca ciake riu no murimi akorwo ena thirĩ no ararima macani ona murimi akamathabu macio maundu makarehe thina no ni njui tondu ni twambiririe wega o kahinda gatari coho maundu ma urimi wa macani na kahua ni ukugacira tondu mheshimiwa ringi andu muno makiria akirima no moria atiriri taru andu na ha rugunga marimaga mbembe ni gukinya handu makanyitana na makoiga tutirenda thogora ucio tukwenda thogora na ni marumboyagio na njira nene muno makiria ni to twimiene ria mbembe kiumaga na ti siasa ati cia guthukia haya riu ri hena sukari urarutirwo maundu matatu nigetha maundu magirire na turona ndeto ni tambia kwiiga turaigwa kwina roni rukuherio rwa bilioni engaigana ria ki na nemureheirwo nginya kuria bunge na rimwe riu maundu makiri marimwe ona makithongomana ri gukoneka gutita kuri na uitio nene iruma na nginya kwi leadership Kihumo ngwira mwiriri ndegunaga na bururi uti witu tuithuike ni witu ithuothe na nyambe ndegane na woni waku njuge ona mundu wa mbere kurorwo ni mundu wa kirima murore mundu wa mbere kurorwo ni mundu wa kirima ririkana kuma thirikari ya mugathiru toyoka ndiragura mbembe no gekugura kimera giki ndiri ya rohoro wa shukari hindi rarora no ohoro igi macani ni marore
oro yi kindu gitagwo kahua ni marore ni kiora mugathe Rigathi wa Gachagua ndarahuruka ona ndangithithi kuigeta huri thimu kunjira gataga kuhana atia macani mahana atia kahua kahana atia na he mibango tukibangite ya guthengia maundu maria kiremithia rikana ngona kwina macira maingi muno ta macani thini wa macira ma macani kindu kiria kiega ni kuyuria atiriri ni turorete mwena uria wagirire to no korwo turathie mwena uyu no mbikire ya maundu irorete ki mwena uyu ungi kiuria ni atiriri ni turorete njira yagirire na koguo tondu no ikinya tugaga nä ikinya o muthenya nä ikereka rä a kä o muthenya na nä githomithia kä rå gitagwo thimå cia gä kå yå o muthenya na ikereka rä a rå hia koguo njuge atä rä rä ta wakaguku tå rorete å rä a kwagä rä ire na ngwä ciria tå kiuga nä tå kinya gä tuge nuthu ya mwaka å yå å roka andå mekwambia kuona å garå rå ku må no makambia kuona å garå rå ku må no makä ria ona ngäambia kå ria na andå ti haria twambiriirie haria August 2022 maundu macenjetie muno na ndikio ona ngoro ni horo tuge ona ngoro ni horo wa kindu ta horo wa mutu andu matura mari horo waguo bei ni ikurukite na muture ni wathi uguo nongerwa nginya ona inflation muture ni wathi uguo ugacirite na makiria muno andu kuria mashinani ni marona wira wa thirikari uri wathi na mbere gucokeria maundu. Okay, thank you muno makiria ni tukuinikiriria na meri mathatu ma kuria Gatanga no mbere no twende kumenya uria riciria kwigurire maundu maria marathie national na muno makiria ndugi akaundu gigweta ndu akagomano giki kirari gukonya Nairobi kinene kiria turonete gia tiriho muthenya wa ira wabe nyambe njuge mushimani ucio ni utwarite Kenya handu haraihu muno thini wa kongomano ya thi yothe tondu Kenya nikuo turasetire agenda turaiga ni kwa na mushimani 2020 kule Egypt na gukigia na mendekithia meho ma kurora horo wa riera no hatire action iri yekwo na umuthenya wa umuthi ana wakiona nginya ngathitio citura iraiga Dr. William Samoei Ruto iri arugamira haria arawigire tutikwaria gitumi kia maundu maria maratuma thi ithuke kana riera rithuke rigacenjia imera citu na ikarehe kindu gitagwo mathina maingi muno ona kindu gitagwo ona guthina araiga ni hindi ya action rikironire mushemani ucio kuma guo ni arahotire ku procure about 4 trillion inya cia kurora cia guthondeka uhoro wa cia guthondeka maundu maria marathukio ni thi iria irathukia riera na hii maybe gitario hanini thi iria ithukagia riera na niguo urona nginya imera iracenjia tariu ni ndirikanaga turi anake kore witu Gatanga ni turikana mbura ira mweri wena na kaira mweri wa 10 itegutira na ona hindi kwa na nyamu yetagwo Safari Rally tumenya Safari Rally ithiaga hindi ya ndoro na uhitu hau twathi haria kirwara turameceka meta agiuka haro nginya garagare indu andore yari kuo riu thikũ ici ndũngeterera mbura na nikio turaiga turaheirwo icio 4 trillion nigetha twike maundu maria magirire wa mbere makunyihanyihia kindu gitagwo carbon emission na wa keri makunyitira andu aitu na njira iriku njira ya mbere gwa kahinda gaka thini wa thitima twina currently Kenya twina kindu gitagwo 30 gigawatts ya thitima iria yumanaga na kindu gitagwo hinya wa riua. Target ya mbeca icio ni ku make sure ati ni twaima 50 gigawatts tuthie 300 gigawatts nira tutie kurira na kindu gitagwo guthondeka thitima na kindu gitagwo dithuru na tutaga thabo iyo ni step number 1 koguo ni tuthie kama kamita Kengen na geothermal ni ukuona cina lot of activity nigetha wa mbere tunyihie guthukia riera na dithuru na tuthie mo tuhuthire riua tuhuthire solar guthondeka maundu macio. Wa keri thirikari itu ya Kenya Kwanza ina mubango wa gwaka damu 100 damu ni cia ki tondu breno yatwikire ya gutira ri na no wage hihi gukorwo ukimieterera ndio nigetha turimeri
turenda ku harvest mai na njira ya damu nene damu nini na nigetha andu aitu tu harvest mai macio makarimaga namo na maga supplement kindu eta mbura tarufu wa muhiana tu kuria gwitagwo Ithanga na ndikuo nijite gukahanga kwira ngakuhe makaya makwa tondu nikunyiririku muno na nikuniaraga muno makiria na dataru kiambiria kia mwisho wa mwaka ucio wathirire ni ndatwarire irio nyingi muno na kuu manyitira na msaada tutikwira gukorwo tukimanyitira na msaada tukwenda gukorwo tukimanyitira na kindu etagwo kuhota irrigation makahota kwenyo ciao twina project nene muno etagwo Rufiro irrigation iria uta mai rwi rwa Thika igatwara kundu gita handu hetagwo Rufiro igatwara handu hetagwo Muti igatwara handu hetagwo Silanga handu hetagwo Matunda handu hetagwo kwa Jimmy niu ni guceria kuu na ni twahota mici makiria ma 1,000 na mai macio andu acio mangihota kurima na mai macio umenye ona handu hakuru nio marihiaga kuria kungi guothe nginya Gatanga ya rugongo irio na wakeri twina mutaratara wa kuriukia damu tucitaga colonial dams hindi ya muthungu kwa damu nyingi muno ndibatimenyaga uguo hindi ya muthungu ni amenyete horo wa rira muno makiria na ni anjite damu nyingi muno no unfortunately over the years damu icio ikakorwo itirarutwo tiri na igakorwo itirarutwo tiri tuna muradi muno na ministry ya kindu etagwo water ya kota kumenya damu icio kuria iri nigetha tucihukurie na damu natural kuona mbura ya ira mai magoka handu hau andu makona mai ma kurima mai ma kuhe ng'ombe na kono kaigwo gwikwo nginya mbere ya mbura no curate niturageria tumapite tabutaga turari kuona na ministry turamapu damu ciothe damu cia Nginyi damu cia kundu gwitagwo Silanga damu cia kundu Muti na Kirathani kuguo the cira mapo ciothe turenda makiria ma kindu ta 12 uguo tukuhukuria na nigetha thina wa mai unyihe o tukira mai mangi ma paipu mai ma kurima makorwo me kundu guo ati mundu ni ekiraga tuthi gake haria agure mai ari matunyanya twake tupaka twake na ni horo wa ng'aragu uthire kungara kuga atiriri mucemanio ucio turena guo wa kongomanano ya climate change ni tureciria ni gukorwo kwina ugaruruku mwingi muno makiria na tugithie kuria Dubai 2028 tondu guo ni mucemanio twakorwo tukiuga maundu maria mucemanio uyu wikite na ti to miario he maundu twakorwo twikite na wa mwisho na ni wega hambe ngwete andu aingi ni maramenyire he kindu gitagwo carbon credits na uririkane mbeca icio cia kuriha carbon credit na ciugaga atiriri carbon credit kuga thĩ iria cikoragwo igithukia riera a China a Europe a America ni marehaga mbeca makahe mbeca andu aria marathondeka riera na njira ya kuhanda miti njira ya guthondeka damu na mauta macio guo na andu aitu ni turathie tumathomithitie pole pole ati no to kuhanda kahua na macani avocado na macadamia na miraa na indo iria ingi no hande gwaku miti no gakoragwo no gakorwo he kindu urona o mweri kana o mwaka through miti iyo na tuguthi tumathomithitie nigetha tukahota gukorwo ni tura unlock potential na tukaregister na ministry ya forestry na nigetha kurika tondu irehagwo ni forest paeka ma andu maitu mahotage kuona kanyamu na makiria andu mena migunda iria itakiri na irarutirwo wira handu haikari uguo ihandwo miti na nigetha andu tumone kanyamu. Aya, thank you. Na by the way muratwarithanite na mheshimiwa Wahome Alice Wahome ni atiekite ni ambiriria wira Alice ucio tumwitaga Iron Lady ucio wira ndonagio ndu moka ni muthiru mheshimiwa na no ni nyendaga kwira atiri kihumo ona ungienda kana umuthi ri ukende biu ri ithonye wete mieri kenda mithiru ithonye wete mieri kenda njuge mipango iho na ngwiciria ni uronire kahinda gaturari na mundu gwitwo Mugathe Dr. William Samoei tugithie kuria kirima turagundurie miradi mingi muno na ngwire kwa muhiano na menya mbera ciakwa
nĩ ũĩ kĩhumo atĩ damu ya kũndũ gwĩtagwo Ndaka-inĩ maĩ marĩa mũnyuaga yakirwo mĩaka makĩria ma 30 na maĩ macio matirĩ manyuo nĩ andũ a Gatanga na Gatanga gatagatĩ haha hetagwo Ndaka-inĩ wambatĩte kuma gũthiĩ kuma Ndũnyacege nĩ hĩndĩ tũrahĩtũkirie watho tũraiga maĩ macio mambĩrĩrie kũnyuo na kwa mapenzi ya Mungu the next maybe about a month or so nĩtũgũkorwo president nĩ gũkorwo agĩũka Gatanga kũhingũra mũradi ũcio tũrahirwo 10,000 cubic liters nĩgetha andũ a rũgongo rwa kũndũ gwĩtagwo Ndũnyacege manyue maĩ andũ a mwena wa Kĩhumbu-inĩ manyue maĩ makĩre mwena ũyũ wa mwena wa Gathanjĩ na Kariana na Kĩria-inĩ nao manyue maĩ maikũrũkĩte ũguo nginya kũndũ gwĩtagwo mĩthandũkũ-inĩ akũrĩa gwĩtagwo Kĩgio akũrĩa gwĩtagwo Kĩũnyũ nginya gũkũ Thĩka gũkũ mwĩtaga Thĩka Greens kũno Gatanga na Gĩthingiri ona wacio andũ acio mone maĩ koguo mĩradi ĩyo wa kerĩ nĩ ũĩ kuma thĩ yombĩrwo kĩhumo Ithanga my ward Kakuzi Mitubiri umĩte Ithanga Ithanga nĩ Gatanga nĩ nene mũno andũ matimenyaga koguo waũndia Ithanga Ithanga nĩ ward ĩmwe kwĩ ward ĩgĩtagwo Kakuzi Mitubiri ĩgĩtagwo Kariara ĩgĩtagwo Mũgumo-inĩ Kĩhumbu-inĩ na Gatanga ndĩ wa ward icio ward 6 na Gatanga na Gatanga yumĩte kũrĩa kĩrĩma kĩrĩa gĩtagwo kĩa Aberdare ĩgaikũrũka o Kĩrĩma Mbogo ndĩgũkĩra barabara ndĩgũkĩra bara umĩte na rũgongo ndĩgũkĩra barabara ya gũthiĩ na Mũrang'a ndathiĩ mwena ũrĩa ũngĩ ona rũthiomi no nginya njenjie kũu njĩra ya Gĩkamba nĩ kĩũĩ acio ndikerege na Gĩkamba ona ndikerege manyona maganyita mũthoni wa uko Gatanga nĩ nene atĩ rũthiomi rũrana mwena wa Kĩanda na rũthiomi rwa mwena wa rũgongo ni tofauti ndĩgũthiĩ mwena wa Kĩamba nena Gĩkamba ndoka mwena wa rũgongo ngari ya Gĩkũyũ Ithanga nĩ kũndũ kũmwe na kĩrĩa kĩratũma ngũrie kana wĩ wa Ithanga nĩ tondũ Ithanga tiga nĩ thĩna wa maĩ nĩ kũndũ gũkoragwo kwĩna irio nyingĩ mũno makĩria tondũ nginya wa ũrugarĩ ũrĩa ũkoragwo kũndũ kũu na nĩ tondũ especially Mũrang'a tatongoria Mũrang'a nĩ kuo actually tonga witũ mũnene nĩ maĩ nĩ gĩconoko mũno mũhecimiwa kũigua atĩ no tũrathiĩ na mbere kũnyamarĩka nĩ tondũ wa maĩ na ngwĩciria rũgano rũrũ thĩinĩ wa mĩaka ĩno 5 na mũngĩheo grace period ya mĩaka ĩno yothe 5 tũtikarigwo rũgĩcokera thutha wa mĩaka ĩno yarĩkia gũthira njuge atĩrĩrĩ na no nyende kwĩra thikĩrĩria itũ ngwĩciria twĩna manyaka mũnene mũno makĩria nĩ gũkorwo twĩna president ũrathikĩrĩria atongoria a kĩrĩma na ndakwĩra for the first time in history for example ya kũndũ gwĩtagwo Ithanga he mũradi wĩtagwo Ithanga Kakuzi Mitubiri water project ũtũrĩte mĩaka ta 5 ũtarĩ wekĩrwo ũndũ na tuoya thirikari tũraũhe mbeca kũrĩa maũndũ marĩa marakomete tũramakwamũra contractor aracoka ground kwa mapenzi ya Mungu mweri wa September Dr. William Samoei Ruto nĩ aroka kũhingũra mũradi ũcio wa Ithanga Kakuzi Mitubiri water project ũrahe mĩciĩ makĩria ma ngiri icio ithano tũratambia maĩ kilomita 125 maĩ mathiĩ maingĩrĩte atĩ kuma thĩ yombirwo andũ Ithanga na Kakuzi na Mitubiri nĩ mekuona maĩ mĩciĩ-inĩ yao na hau niho ndakwĩra o kũu tũraria ũhoro wakuo no kuo kwĩna irrigation project yo ĩtagwo Rũbirũ irrigation project onayo tukĩrĩkia mũico wa mwaka nĩ ũkoya hingũrwo kĩnjuge Ngai agĩtũteithia na tũthiĩte rĩ tondũ president nĩ atũthikĩrĩria na twamũhoya nĩ aratũhe rĩ na kũrĩa kũrakoma tondũ tũkwamũrĩte rĩ nĩ gũkũgĩa na ũtiganu mũnene makĩria because ta niĩ ta mũmbunge wa Gatanga agenda yakwa ya mbere ĩrĩa nderirie andũ a Gatanga nĩ maĩ maĩ ngũhingũra Gatanga ngĩoya thirikari ĩno ndĩrakorire atĩ andũ arĩa mahotaga kũnyua maĩ ma mũberethi nĩ 20% less than 20% no ririkane Gatanga nĩ kuo damu ciothe ciumĩte mĩtitũ nĩ mĩnene mũno kwĩna maĩ maingĩ mũno no gakorwo atĩ nĩ kwahotomire horo wa gũkĩria maĩ na ndaingĩra thĩinĩ wa wĩra ũcio rĩ wĩra wakwa wa mbere ndamenyire
yathua ndongoria ndikinyagira nyeki na ndiramba ndiracenjia utongoria wa kindu gitagwo wa mai Gatanga turarehe board njeru na kambuni njeru itago Gatanga Water turekira a new board chairman wayo ni Mothi Kavu itagwo Bishop Wanyoike na ndiramwirire Bishop Wanyoike murata wako ndiramwira agethera twethera turo wa matuini ona turo wa gukwa tuthondeke tutiraga guru kuriku tutiraga iguru turaga guku koguo ndigukwena waragania matanya makwa ni ati in 2 years time kuma doya Gataga mahe kamwe ka matungata in 2 years time ningota kupush mai Gatanga from 20% to 80%. Aha. Ogo hindaria? Miaka iri. Twari tukirikia 2024 ningu move mai Gatanga kuma 20% nginya 80%. Aya, sawa. Thank you Mohes na nigugwita kaingi nigetha ndito turumanirie nayo na ndegwa kugethi uguo ndona nginya miki ya mawira ni kuoneka muno ni tondu higie maundu gitu utambia wa mai na no kurwa ri undu mwega muno makiria tucoke bururi-ini hanini guku rugongo ODM no no ria marekire andu atano cia ODM itiraririka adiga mangatiria muno aya cia ODM itiraririka no ni wega tondu niturathi tumamenyete na njira njega na hihi ti andu matamenyaga ri ODM uria igua ati andu makiuga ni a democracy Raila atire democracy hau maragi wa democracy hindira ira mafeva yako de mafeva matire democracy kuria kiuria kihumo andaki acio acimu acio maraikirio njari maraikirio nja tondu mathire kuona Ruto makiheana mathira makwao gwakwa ri gutire mai gwakwa ri gutire thitima gwakwa ri gutire bara na tondu we president wa Kenya ri na uti muno gitungata kuririra ri ndugiturorere tuonekane tukuona ki tukuna mai na wa mbere he maundu angicenjia ndungicenjia ati president wa Kenya Dr. William Samoei Ruto no hinge maitho uge nduramuona no niwe wiho na uguo niguo kindu gitagwo ODM ireka koguo tiko magurire ndukira mundu wathe ndungimugura mundu wathe ndungimugura tondu no kimunengere mbia aikie muhuko na coke atia athie secondly urakimugura mundu ucio muthure ni andu na rohike mamuthure ni tharehe maendeleo koguo agithie kuitia maendeleo kuria magirire ri agakorwo ni nyara kionja ni mundu gwitwo ni kiama kiao wa keri angikorwo he mundu wagirwo ateithio wake kia ODM ni Raila Amolo Odinga rikana wathi akegeithia Uhuru akegeithia Uhuru akima opposition akingira thirikari wa keri muthenya uria ungi onongo uri horo angeithi muthenya uria ungi arokirire ndio kana no tuone gastori kau kidogo nyambe guturwo hanini na nigetha tukorwo kana ona mururi ngino nigetha akorwo kimenya niki turari horo wake na nigetha nginya njuke gitumi kiria maroiga kiratuma guko kwina muhuri mucari socio taruge thiini wa gatheti ya Daily Nation mwiruriri au uguo na ringi no uteithiririo tuguteithio ni andu aitu haha a bisha nigetha makorwo magitwara imwe kwa imwe nginya karatathi ka mbere front page hale rugongo tuthie twambate rugongo hale rugongo ni uko no horo yi ODM party rebels aya marakirwo nginya amwe marahurwo fine nene muno makiria na no twikire mwirori nigetha akorwo agikimenya niki kiraria kiria kingi na turakirwo riu tuhotha gukorwo tugicemania na andu kuria magoti-ini ni tondu amwe aria makoretwo makihamurithio thiini wa kiama-ini kiu ni mundu gwitwo Professor Tom Ojeda hena Karoli Omondi hena Felix Oduor Gideon Ochanda na mundu gwitwo Elisha Othiambo Esther Passaris ni arahonokire ciarera na kuragituika kiria kiraria kiria kingiri ni gukorwo ati andu aya ni maremeire kana ni magite kindu kiretwo party discipline uhoro wigie mitugo na gitio gia kiama kiria kiamatwarire na uguo marero meherio thiini wa register ya kiama kia ODM
ita njira ya kurehe mitugo thiini wa kiama-ini kiu na otugura kwira ni heshimi wa thuri aya maronio rukungu kuria kwa ODM na nginya kwi MCAs marakorirwo makieherio mahetwo ite cia nominations thiini wa kuria counties na riu ni marakorirwo nao magikieherio na nikio nginya tondu mweshimiwa ni wakiri no twire kumenya nginya process ni riko igikirumirira na kuma haha maundu magukorwo magithiatia na koguo mweshimiwa muno makiria kuratuika ni kindu kiretwo party discipline kwaga kurumirira na gutia gatiba ya kiama makagia ndugu na nyumba ingi makambia kurumirira mitugo ya nyumba iyo tondu thiini wa kiama gitu kia UDA ngoro ndi munene rire maundu ma kiwatho na njuge o kiama nikiri mitabarire yakio nikiri katiba yakio no uria ngwenda kuga ni ati on katiba iyo ya ODM ihuthagirwo at their convenience tondu wa mbere ri hindi maundu mamagirira mamathuka makamieherera tondu ongoro ni horo wa gukorwo andu makinyitana ri kana hihi mukakomena murengo umwe ri murengo wa ODM ri watwikire murengo wa Jubilee ri iyo ni point namba 1 point namba 2 ri mundu gwitwo Raila muthenya wa iyo ni wamuonire kuria KICC akinyitwo ugeni ni mundu gwitwo Gachagua na magatheka muno arokite mushimani wa thirikari iriku ya Dr. William Samoei Ruto ugo ni kuga atiriri murengo wake ri ni ura cooperate na thirikari makiria maundu maria maroka kuguna andu oria abunge acio marekire kunyitana thirikari nigetha ni undu wa kunyitanira maundu maria maroka kuguna andu hwaini ucio ri no ni mundu etagwo Kalonzo Musyoka kuria State House agithie kuria mucere wa nyama yari digire Raila ari kuo mena mundu wetwo Murkomen hau mena mundu wetwo Muturi hau mena wetwo mundu Mudavadi mu mundu mukenu muno mundu mutheru muno agithie kuria mucere wa nya oguo ri tugi atiriri ndikwira ODM uria gwika no kwiragwo wa mwega ucirwo ta wa muru na gutire wanda na wa mugongo njuge kwira atiriri ucio yo declaration ya ODM ndiri kundu rathie tondu mechanism ya kuruta mubunge gitini ni koidayo muno makiria na no nginya ukorwo na concrete evidence na kono ririkane kimera kiria kirariho hari abunge ingi muno maikitio nja for example Mheshimiwa Mwaura wa Ruiru ni atunyetwo tigiti ne Jubilee na cira ucio no wathire nginya cira ucio andu arikire tondu igoti ria mucokirie tondu he mitaratara iria ikoyagire rikuthirwo ona ituge ona ni maikio nja na ni mandikira mundu witagwo ona matiguthi magoti-ini na kiama ni kiandikira speaker kiamwira ni kia withdraw tigiti wa andu aya thirikana Raila nowe uraiga atiriri ati tutikambe guthondeka IEBC to appoint commissioner turehe maundu arenda ririkana IEBC niwe tangathaga ikoiga giti fulani ni vacant na kindu gitagwo by election ni ya hindina gutire commissioners gutire IEBC Raila ekuria miario-ini akienda gwikanga ati ni muthenya uria ungi araigire ati kiria kwenda kurehe ni kindu gitagwo IPPG ati ari abunge ati commissioners mathuragwo ni kiama handu ha guthurwo ni kindu gitagwo collegiate ati kiama nikio kirathura abunge wone guo atiriri ati Man U magithaka na Arsenal ri ati ahoria mubira ri nio maracagura referee ni wanyita umenya hau hari ona kiundu koguo no maundu ma mothe ri ndikio ngwirire ODM
na tukatuthome ta teti tukatuthome moya democracy ndia mafeva no ni mathiaga rimwe nginya rimwe makeru marurimi tondu wa riri nwaigua ni maruta ndu thini wa kiama ndigetha madikiri ndigetha idikirio vaka guthio by election no magiritie IBC ithondekwo riu ni kuona magakorwo me kiondo-ini matingiuma matingi riu maikete handu hariku riu koguo njuge kindu gitagwo ODM na ngai ni andeithia ndire wa kiama kiu kuu agikora kwina thina ni kuu no njuge abunge acio gutikundu meguthii no meguthii na mbere na kuhudumia wananchi na no kamwekega na ndikimeona makĩingatwo rĩ kĩama kĩa UDA rĩ niĩ ta secretary general wa kĩama kĩa UDA rĩ no nyende ndĩmanyite na ndĩmamũkĩre moke kĩama gitũ kĩa UDA kĩrĩa kĩna democracy ya kũigana na kĩrĩa kĩrahe mũndũ mũthure gĩtĩo. Thengiũ mũno makĩria Mũheci tũkwamba gũikĩria na nĩ tũgũka cici cia mũcere na nyama tũgĩcokereria tondũ tũigua ego Kalonzo ũrakĩrĩngĩra mix tamaka na rĩu rĩ kandũ marĩngire thirikari-inĩ nĩ gũtũcokeria tũgĩcokereria nĩgetha ithuĩ tũtigwo tũkĩrũru na ndĩrona rĩu anga ta nyũmba ya kĩrũma na tũgũka reke twambe tũingĩrie na nĩgetha tũkorwo tũgĩcokereria tukĩmũrĩka ũhoro wĩgiĩ ũtongoria wa kũrĩa matũũra-inĩ nĩ tuma kũrĩa constituency na nĩ tũkũmũrĩka nginya ũhoro wĩgiĩ ũteti wa bũrũri mĩario ĩrĩa yathiĩ na mbere na mendekithia marĩa maigĩrĩirwo metha-inĩ gũgũthiĩ atĩa tũigua rĩrĩa nĩenda kũritaya kana hihi nĩkĩo arathiĩ marathiĩ kũrĩa kwĩ mchele na nyama okay tũikĩrie nĩ tũgũcoka ndũgathiĩ kũraihu no menya maũndũ nĩ maigana matatũ. Kameme TV. Cheza kama wewe na cheza sita. Wihotanire nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kuuma 1 nginya 6. Ikira muigana wa beti yaku kuwihotanire nginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Mwezi Septemba tarehe 14 hadi tarehe 16 mambo itachemka na huna budi ila kuwa ndani. Karibu katika tamasha la kitamaduni la The Uragate Tharaka Cultural Festival. Beba mbogi yako twende Tharaka Nithi, muenjoy vyakula vya kisasa vya Kitharaka, tamaduni za Kishua na turadhi kuu katika kaunti ya Tharaka Nithi. Ukiletewa na Meru FM, Tharaka Nithi County Government, KWS, Alua Lounge, NCIC, Tharaka University na Chuka University. Sirael sindonyo wadieko unja otometono Vale hago kokoya yo kalai go kwa DSM Place 4th floor. Tokana gathone kuduta hatekaine. Karibu sana nitukwendete muno wa mweroreri wa Kameme TV tukwendete muno na ngoro citu ciothe na nikio tukenaga muno riria tuoka Sunday tukanyitana nawe tukagoca Ngai hamwe tugakungwira mawiko ma Ngai tukariganirwo ni stress tukariganirwo ni monene no nyinyi witu. Na hero bogo guthakira Yes. Twamwire tuina wega muno. Weta gwate. No male kwelolela. Magegele. Urathimwo ni muthenya uria ndatwarirwo kanitha-ini ngirwo kwi Ngai the mwana na roho mutheru.
Oh yes, gatho cia mwanya thank you muno makiria na ni twagicokereria ni gutiriha turagitiriha na twina muheshimiwa wakiri Edward Mureu kuma kuria mwena wa Gatanga tukeria maundu meri matatu na no igwa no wakiri thiini wa kabite ya JLAC ogwo maundu megie kiwatho no tukorwo tukigeria kumamurika kidogo nigetha kurwa gitutariria maundu mothe mitaratara yothe iria ibati gukorwo igikirumirirwo. Mheshimiwa haha nĩ mũtũhĩngĩcaga mũno tondũ ta rĩu thĩinĩ wa ona igua kĩrĩa andũ maruaga andũ maruaga nĩ gwĩciria nĩ mũthũra-inĩ mũno. Ta rĩu mũndũ gwĩtwo Raila Odinga erĩga gũkorwo akiuga we Gachagua ndangĩmũgeithia ona atĩa, nake DP Gachagua koiga niĩ mũthuri ũcio niĩ mũndũ itangĩgeithia nĩ ũcio na tukona he hĩndĩ mũcemanagia nginya mũkarĩanĩra. Rĩu tũraigua Kalonzo arĩ State House no ithuĩ twĩciragia andũ ona matingĩonana. He mũrata wakwa wa kũrĩa wĩtagwo Uasin Gishu wĩtagwo Mandago na tũmathĩna ngwĩciria he handũ athiĩte akahutania na indo cia mũingĩ akahutia live wire. Aigire atĩrĩrĩ, siasa ndũgaciĩkĩre ngoro, ciĩkĩre mahũri. Waigua ciahata ũgakorwo waciĩkia handũ harĩkũ ũgaciĩkia harĩa. Na rĩngĩ na rĩngĩ tũtitũragia na thiomi katukaria na thimo na andũ magataũra tarĩ literally njuge kiugo kĩgĩa gĩthũngũ, tondũ Raila akiuga ndangĩgeithia mũndũ gwĩtwo Gachagua rĩ araika ndangĩmũgeithia ũndũ wa kahinda kau nĩ mũthenya ũcio no ngĩmũreka no ngeithie rũciũ rĩ maũndũ maima na kĩ makauma nene. Ona mheshimiwa deputy president akiuga ndangĩgeithia Raila atĩ tondũ ata kũmũgeithia ningĩ maũndũ mahĩngĩcane arute gaka ekĩre haha mũtwe. No nĩ ũrĩa amũhũmbũria kũmũhũmbũra ngeithi na personal level. Nĩ mũthenya mane ngũhe karaji kũrĩa mbunge tũnyuaga cai harĩa tũnyuaga twaima mbunge, ũnjĩre nĩ andũ aigana, ũtare metha ĩno neno ũnjĩre no wa ODM no wa UDA no wa Kenya no wa Azimio na no wa Kenya Kwanza. Twaikara thĩ ithuothe twakwarĩa tũkarĩa ithuothe ona tũtiririkanaga. Rĩu ũtiganu na twatũkũ debate ona kũrĩa mbunge nĩ wonaga tũkĩ-debate kũrĩa twaragia na mũsimamo wa gũteithia mwananchi ũrĩa watũheire kura, na twatwa gũikia kura tũkaikia kura kũringana na manifesto itũ na kaga kũringana na ũrĩa tũrona nĩ wega ũndũ ũrĩa ũgũthiĩ gũteithia mwananchi wa kawaida. No kĩndũ gĩtagwo personal level hatirĩ. Ta for example anake acio mheshimiwa acio megwĩtwo Professor Ojienda acio twathomana nao same class na Karori Omondi twathomana nao University of Nairobi tũrarire nao Hawaii. Ndĩramera mabaira cira nĩ niĩ ngũka kũ-lead cira wao against ODM. Ona ndaima haha nĩguo ndĩrathiĩ mũcemanio, nĩ niĩ ndĩrariri timu ya mawakiri marĩa marathiĩ igoti-inĩ kũthengia maũndũ macio ODM yerekithĩtie ma kũmaingata barekĩrĩa. Koguo tiga na njĩraga andũ siasa ti ũthũ, siasa ti mbara, no mũsimamo. Ta wona kũrĩa tũgatanganya njĩraga andũ ndĩmeraga mũndũ wathurire no tathurire othe rĩu nĩ akwa na nĩ ũrĩa mathurire na no matathurire no ndikwa gũthutũkania arĩa mathurire na arĩa matathurire acio nĩ akwa, tondũ rũciũ acio matathurire nĩ mageka atĩa nĩo magathura. Na wa kerĩ ũthuragwo nĩgetha ũnyitithanie andũ tiga wĩke atĩa ũmamũranie. Koguo ndatwa kũheana basarĩ ngaheana mũndũ wothe, ndatwa kũheana kĩndũ gĩtagwo uwezo ngaheana mũndũ wothe, ndatwa kwandĩkithia andũ a Inua Jamii ngandĩkithia, ndatwa kũmahe maĩ ngamahe othe, ndatwa kũmahe barabara ngamahe othe, itekwenda kũmenya we ndwathurĩte ũ kana wekire tha. Na ũguo nĩguo ciaca ikoragwo ihana, tondũ ririkana kĩhumo kĩrĩa twĩkĩte no Ngai agatũteithia
tukaria na Wanjiku agetekera gutuhe kura na aratuhe kura nigetha tu tumutungatire hatiri undu ungi mangĩ mothe ri no miari tena kuri eri na magute mathaa no atuhete tu kamweke tu tumutungatire na kiu nikio gitio kia tukuhe Wanjiku ti maundu mangĩ mothe andu makorwo menamo mabara itena kuri eri yatire ni mwaregeriria mirugamo ya nyuguru rigi miari ire koretwe githie na mbere tondu igwire mundu gwitwo Kalonzo akiaria na no ko nikio aracerera president tondu rugire president we ndena thina ni atikiritie miari ithie na mbere mundu rekaga no tatikiraga waragia miari itari miega no DP Rigathi wa Gachagua murugamo wanyu hana ati iguru rigi miari irathie na mbere tondu ona Kalonzo ni agitwirire mwena wa DP ni roneka ta umite kidogo njuge wa mbere takema kia UDA musimamo witu ni mundu wothe ukwenda miario ni tukwaria gitumi ni giki kiara kimwe gitiuraga nda na gutiri kimenyi uturaga koguo hako ni miario twikara thi tondu kwiragwo ona guthikiriria no uraria na niwe na iyo ni kacha njega ya bururi tondu akwira ciaca ti mbara kana rumena no ukorwo ati meciria maku kana murugamo waku ni uyu ungi nake murugamo wake ni uyu no twina bururi umwe twagirwo kunyitanira twake tugatigira bururi mwega njiarwa citu ruria ruroka koguo miario ta kiama kia UDA ni tugaga tukore na mundu wothe na ndikio ronie president aiga ongode miario ukaitwarie hihi miario-ini iyo ri haria kaundu kega ungigweta ndure ndiagira takothi na no turakiuga tutiga kabururi na maandamano na guthokia bururi na wikiria borithi mahiga na gwakia miaki barabara-ini na kwiria andu mathie mihango-ini yao na guthokiria andu aria angi biashara iyo ni araigire iyo gutingiotekeka na nikio aheirwo kiru itagwo ruhiu akinengerwo kirikaniro na akinengerwo katiba nigetha arangire mundu wothe ngiaria ta secretary wa kiama kia UDA unyitiriire kiwatho na ndiaria horo wakwa nie mwene njuge maundu meri wa mbere maundu maria mothe ronirwo ma icung'wa na mundu witwo Kalonzo magweta ni maundu mega no njuge ati maundu macio tete tutire na watho wa kumarunga wa mbere he point maratigire ya wa mbere Raila athike ng'ang'a-ini oige Dr. William Samoei Ruto niwe president of the Republic of Kenya hau ni maratigire ndameririe uguo wake abetikire king'ang'a-ini itondu ndungithie ku negotiate na mundu we barabara ndungithie ku negotiate na mundu utena kindu gitagwo utari utongoria-ini munake negotiate nao aikora kindu giti-ini ambe recognize ati president wa Kenya ni Dr. William Samoei Ruto iyo cio ni giti kia mbere wa keri he maundu arongoreirie kwa muhiano araiga atiriri ati no ende IEBC aria mathura makomishina mambe matige wira uria mareka wa guthura makomishina nigetha tweka no tucenjie watho hihi gukoragwo ati ni kiama kiracagura komishina no tikindu twitaga collegiate ririkana currently watho witu currently na watho umite kurukura himu ati andu mariganagirwo watho witu ririkana 1987 niguo kwa IPPG na hindi ya mundu witagwo Moi tondu tihokaga Moi na nikio ciama ici cia goka multi-party 1992 maikara thĩ makiuga aca tutigireka no thita ciama no nginya tukorwo ni ithuĩ turahota gucagura commissioners IEBC na maundu macio mahanĩkĩte nĩ ũndũ wa kĩ mahanĩkĩte tondũ wa rĩrĩ matihokaga Moi na system ciake na no rĩu wacenjirie nditwagĩa na katiba njerũ na katiba ĩyo njerũ ikiuga atĩrĩrĩ andu aria marĩ cagura ma commissioners rĩ mariumaga across the board bũrũri wothe makoima parliament makoima civil service
makaima religious organizations, makaima professional bodies, makoima nginya kindu gitagwo the caucus ya parties ciama ona cio igakorwo cina mundu tumire tondu wa riri interest ya kiama interest ikone ya maundu maingi muno makiria na riu hau niho arenda gucenjia hi tondu nionire tondu mubangire wa gwetha andu acio ri hindo mufavire no ndikana no wokite na maundu maya the structure no twinayo ri ndikana ari very vocal na no wachenji no mari vocal macenjia katiba ino na wakeri oni igoti rio ni enyewe ni riugite composition ya for example aya mathuragwo ni kindu gigwitwo parliament manyihanyihio na nigetha manengerwo honge ici nigetha o ruhonge rwa thirikari kana ruhonge rwa society ri rukorwo represented. That's number one. Koguo ndĩrenda kuuga atĩrĩrĩ nĩ wendekithia wa kwĩyenda hau tũtingĩthiĩ. Wa kerĩ maraiga atĩ twĩke audit ya gĩthurano. Audit ya gĩthurano yekirwo nĩ kĩndũ gĩtagwo Supreme Court. Na kono ririkane nĩ ndarĩ wakiri thĩinĩ wa cira ũcio. Supreme Court yaigire merirwo atĩrĩrĩ nĩ kũ mũreciria hihi no ũkorwo hihi kwarĩ na irregularity na hihi kũrĩa ikĩongererwo hihi mũgĩcindwo magĩkĩheana list. Supreme Court ĩkĩheana watho polling station icio ciothe nĩ ithiĩ matharũ matimahingũrwo kũrĩa itarwo rĩngĩ na mũreriboti haha gũgĩthiĩ gũgĩkwo ũguo thutha thikũ ithatũ tũgĩcoka igoti-inĩ rĩngĩ tũkĩona riboti gũtirĩ kũrona ĩmwe yorĩte. Audit nĩ ĩrĩkũ tũreka no rĩrĩ tũtigua mĩario andũ matiakwaria no ĩyo nĩ mĩario tuge ĩtaracenjia ũndũ na wa mũico rĩ tuge atĩrĩrĩ mendekithia marĩa mothe marehetwo thĩinĩ wa mĩario yothe rĩ nĩ magũcenjia watho na watho kũringana na katiba itũ ũcenjagĩrio mbunge. Koguo ĩtũkiuge atĩrĩrĩ ithuĩ tũgũthikĩria Wanjikũ ũrĩa arenda. Wanjikũ enda ngeithi rĩ tũgwĩkĩra ngeithi thĩinĩ wa kĩ wa katiba. Arega rĩ tuge Wanjikũ nĩ arega Wanjikũ nĩ arega na koguo maũndũ macio mothe megũkĩrĩkĩra mbunge angĩkorwo nĩ mekũrehwo na no njuge nĩ ũndũ mwega tondũ bũrũri andũ makĩaranĩria thĩ wa bũrũri nĩ kaũndũ kega. Na toguo ndakwĩra ona kĩrimũ nĩ gĩthikagĩrĩrio na ũrimũ wakĩo rĩ no kĩhota kuuga kaũndũ gĩkũhe kiugo ũtũre kĩhumo ũrĩagĩra ta kothi. Thank you rwega mũno Muhesh nĩ tondũ maitũ tũkũhota gũthiĩ na mbere nĩ ngũkũnengera ndagĩka ĩmwe nĩgetha tũinĩkĩrĩrie na hena thukuru ndiaririkana rĩtwa rĩa thukuru icio Gĩkama akoretwo akĩrũĩrĩra mũno ngaira rĩndwo ithondekwo cioro na no haritana mũhũre thimũ nĩ ingĩakwĩra nĩ irĩkũ no ngwĩciria ũhoro wĩgiĩ mathukuru nĩ ũraũrora thĩinĩ wa constituency yaku. Macio ndĩramarora ta iria rĩ riko. Ndĩrakwire ndoya ũtongoria wa Gatanga ndĩraconoka mũno tondũ ndĩrakomissionire audit ya situation ya mathukuru maitũ na thĩna ũkoretwo wĩkuo nĩ kĩndũ kĩrĩa twĩtaga piecemeal modernization para piece kũruta wĩra na kũhunyĩrĩra njuge ũguo. Tondũ ũmũthĩ waka kĩrathi haha rĩ wacoka wahũra plasta harĩa rĩ wacoka weke floor harĩa rĩ thutha mĩaka ĩtano rĩ ũngĩũrĩa wekire ndũngiuga nĩ ũrĩkũ. Na ũrĩa ndĩrekire Gatagati na primary school ĩngĩ na ĩngĩ 87 na ndĩna program ya mĩaka ĩtano tũramĩta Gatanga Primary School and Junior Secondary School Modernization Program. Na tũgaite maita merĩ thukuru tuoya tũrĩakaga thukuru ta 17 o mwaka na thukuru tuoya tondũ Gatanga thĩna wĩkuo tondũ nĩ courses ya tene mathukuru nĩ matene mũno wa hĩndĩ ya mũkoroni repair and maintenance nĩ kwa very poor. Na koguo tũrabangire mũbango atĩ twaingĩra thukuru
twambire innovation ikari na vitu yothe ikarika ongo ni mabati gekirwo meru ongo ni furo gekirwo njeru na furo gekirwo nginya tairo ongo ni water harvesting tugekanga tana njira njega na tukarehe matangi thukuru ikagira kuria tukura tuite kindu gitagwo maram na kabro tugekira kabro na thukuru ikambia kwage ukarukia thukuru iyo ugathie thukuru iri ingi wa keri turanyitana andu metagwo Kakuzi PLC igatanga na turanyitana andu metagwo Del Monte ndiramera na inyui na tondu kanyamu kuria murutaga guku ni kandu agatanga na inyui ona gitunyu mwana kagirio ki mungu we Kakuzi ndakwe thukuru 10 we na Del Monte ndakwe thukuru 10 ona cio tu modernize na njira njega cio kiciagire koguo in 5 years thukuru cia Gatanga iguko ihana academy tairo ndareka ya ciari muthenya ngamera atiri ati gwikira kabro thukuru ati makigira thukuru haria gate-ini makamba makaruta iratu matigakira thukuru kindu itagwo ndo aya thank you boys nditoro maina tiko twaguthie na mbere no ngigwita hindi ngina nigetha tuthie na mbere na gugicira kiugo kia muthia wambere gombe gucokeria ngatho ndikweka mweke gaka na nigetha tukorania na erori aitu na wakeri gicokerie ngatho andu agatanga ndikweka mweke gaka matungata na njuge ndamerire ngumarutira wira ndahwo mai ciande na mwaka wakwa wa mbere uria turahinga riu no nyende kuga ati gutire mwana kana muciari wina mwana secondary utonete basari na tiya guthie gwetherera maiguani aingira thimu-ini wa secondary taguo wa university taguo ikundi cia atumia na uwezo na andu aria angi gutimute na mbeca ona Inua Jamii ndirarehire PS wa kindu gitagwo social support ndiramũrehe Gatanga muthenya wa Monday na aracua gutire mundu ukite miaka 70 wa Gatanga utari na kanyamu o mweri ko ndina gikeno tondu twahiga mwaka na njira njega na ona maria mangi matigarite thini wa matuko matigarite the next one year horo wa mai horo wa thitima horo wa barabara ni ngurikia aya thank you no kama muhesh na no ngugwetera ngetha twarie muno makiria nginya uhoro wigie bara iria ciarugamite na nigetha tumenya haria maundu makinyete ngatho cia mwanya thank you muno makiria tuma na muheshimiwa wa kuria mwena wa Gatanga muheshimiwa wakiri Edward Mureu na hau niho tugukorwo tugikinya muthia ni tondu wa mahinda riwa na ririrwo ritigetagirira muthamaki ni tunyitanire na Nonsizi mwara wange thiini wa ikereka riri ringi no menya muthi no tukoragwo twina nyongo ya rikiratha umuthi avana kwenda mahali koguo tunyitanire na mwara wange na nigetha tutere thiini wa ikereka riu ringi ngatho cia mwanya.